Kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia atumia kũragwo no gũthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ ikundi itiganĩte cia kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama kĩa mawakiri atumia gĩa FIDA nĩkĩo gĩa ica ikuhĩ kwĩyumĩria na gũkũmithia ciĩko ici, rĩu gĩkĩũria President William Ruto gũtangatha ũndũ ũyũ ta ũgwati wa gĩbũrũri. Twanjirie mwaka na ndeto ĩno ya femicide, na ũndũ ũyũ ndũthiĩte ũkĩgũagũaga. Ũguo kũrathiĩ matukũ magĩthiaga na mbere, noguo tũrathiĩ tũkĩonaga atĩ airĩtu na atumia na mwana wa kairĩtu na atumia nĩ mathiĩ makĩũragagwo. Igũrũ rĩa ũguo, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte ona thengia wa thirikari hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kwanĩrĩra atĩ ũthuthuria wa kũhĩtana na arĩa maratabania ngero ici nĩ ũrathiĩ na mbere, mĩhang'o ĩyo ĩkoretwo ĩgĩkururia na kuoya ihinda iraya. Mũndũ akũraga tu nĩ ũndũ wĩ mũtumia kana wĩ kairĩtu hatarĩ na gĩtũmi haca. Tũgakiuga atĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtĩtie rĩ, he bata akinyio mbere ya you know, mbere ya ihonge cia thirikari iria irũmbũyagia ahalifu, nĩgetha ĩ akĩhote gũkĩrũmbũiyo na njĩra yagĩrĩirwo no. Ũmwe wa mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrararaka gĩkundi gĩkĩ nĩ Collins Jumaisi, ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩwe woragire makĩria ma atumia atandatũ arĩa mĩĩrĩ yao yacokire kuonekana ndemu-inĩ mwena wa Kware Mũkuru gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. FIDA ĩkiuga gũtirĩ riboti ĩheanĩtwo ĩgiĩ kũnyitwo kwa mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa wetharire kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri. National Police Service has a role to investigate. They are part of the government. It is their role to investigate these cases when they happen. It is the role of the Office of the Director of Public Prosecution to prosecute. It is then the role of the judiciary to punish. So we've engaged in conversations with these stakeholders at all levels. Hamwe na ũguo, FIDA nĩ yũrĩtie thirikari kũhanyũkia kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya atumia atatũ kuma Isiri na arĩa moragirwo na njĩra ya ũnyamũ. FIDA ĩkiuga ici no imwe gatagatĩ-inĩ ka njũragano nyingĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka. Twĩna ihoru rĩingĩ mũno, tondũ rĩu nĩ tũramini o handũ hothe tũrĩikaraga ũhoro wa kũrora mathaa, kũmenya kana nĩ gũtukire kana nĩ gũkĩire, tondũ security itũ ti guaranteed, na nĩkĩo tũgomanire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũrĩ ũguo, FIDA nĩ ĩheanĩte ihinda rĩa thikũ 30 kũrĩ thirikari hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI ĩtabanie ũthuthuria na gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa maragera ngero ici, na kwaga ũguo matabanie mũrũrũngano wa thayũ arĩ ta njĩra ya gwetha kĩhoto. There must be actionable and measurable steps that protect women and girls and provide meaningful deterrence to perpetrators. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Oh, this is mine. This is it this? Because I think I left it here.